muthenya na ikereka ria ruhia urugari wa kiuteti urathi o kiambatagira. Kameme TV, muthegi wa ruriri, tuikarite shemba ituri ciothe Kenya. Mwaka wa iti wanakinya nduhoyanagwo rigi. Nyitanagira nanie Njoroge wa Kimani tukimurika uteti na githurano kinene. Matuko ne ngurĩrĩri na orĩrĩ turatara matuko na mathaa githurano kinene gikinye. Ni Gathoni wa Ng'ang'a ndĩrĩ gũtwaraga ikinya gwa ikinya. Nyitanĩra nani Mwaura Wagunya tukimurika maingĩ megiĩ ũteti. Na kuma kaunti-inĩ ya Nairobi nyitanĩra nani mwĩhaki wa Ndogo ngĩkũrehera ciĩgiĩ kĩhĩtahĩtano kĩa mwaka wa 2017 kuma kaunti ya Nairobi. Njĩtagwo Ngina wa Wadirwa. Nyitanĩra nani Kimemia wa Mwangi ngĩgũthathaũrĩra ateti na ũteti wa Nyeri. Nyitanĩra nani Jenga wa Wambui ũithiranĩrie ũteti wa ithũĩro rĩa kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga kuma na nyuki mũico wa reri nginyagia Ng'arua. Tũrĩtũranaga nawe ikinya gwa ikinya hĩndĩ ya kampeni, gĩthurano na thutha wa gĩthurano. Nĩ Kĩgeri 2017 thĩinĩ wa Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ.